Haya, mururi wa Muthingi TV muthenya wa muthe na gitio kinene ni muthenya uria tungikiuga ni Tuesday ya tariki 28 the 29th of May mwaka wa 2024 na ni mwako wako ati ni ukireirie thayo na muthenya waku no wakiarahuka uwega na makirie Ngai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe kuma guku muci munene wa Kenya niguo twitaga Nairobi na turayukinya na njira ya live transmission ni mange tukuharireirie na riu hatakiri nganja iriho mwiroreri wako agai kunyita ugeni na thai ciugo ni thai mwecirikitie kwihanda mwe iyo ni kuringana na thai ya irathiro ni tukiugaga East Africa ni maingi tukuhaririirie no mbere ndaya guku ni kwa Muthingi TV na nitukwiraga ati muthingi witu ukoragwo wambitwo na dini ya Kristiano koguo ni tucokerie Ngai ngatho na makiria ni gutwara hura rucini ruru na kirie gwitikira tukorwo haha kiroko giki tukorwo tugitwarana hamwe nawe tukorwo turi hamwe nawe thabari-ini ino ngatho cia mwanya ni nyothe mukoragwo karatigagirira ati o rucini ni mwetikira gukinya guku na makiria kana kuigurira television cienyu kana guterera kuri ng'enda-ini cio kinyaniria kugerera page citu cia @Muthingi TV kiugo kia muthenya umuthe kiugo kiria gukuhe ni gikuugo kiumiriria na kiugo giki na makiria ni kiugo kiumanite na makiria kiria tungikiuga ati ni mitangiko na minyamariko ya andu aingi na maingi twana kinya handu tukaigua tatukinyite ngoro na makiria kana tukaigua tatugikinya handu turwo ni mwihoko hari murata wakwa umwe wanjirire ati ungikana igua turathie gukua ngoro menya hau niho Ngai aroka kwambia thabari yaku riu nake na makiria gutigirira ati no wakorwo ukimumathia na njira iria yagirire muthenya wa ira mugeni witu mundu ikaine ta wa irimu wa muthomi ni arakorirwo agitwira wega na njira ndiku ati maundu mothe maria turenda guku thi ni tukumona twavathie maundu meri wa mbere ni kindu gitagwo uthingu niguo righteousness oro hamwe no thio wa Ngai na maundu maya mangi mothe ni tuko tukimamukira kuruo ni wega guthi na mbere na kurumia uthingu wita mu Kristiano guthi na mbere na kumathia uthio wa Ngai na makiri iguru ria maundu mothe tikira kuhoya na kurumia witikio ni amurucio rwaku ni ruthaka gukira muthenya uyu wa muthi ndugathikiriria andu aria makwiraga ati ndungihota kana ndungitoria kana uthikiriria andu aria maigua kana andu aria makoragwo bariho agutigirira ati makunanga kana ni mathi na mbere na gukunina magikwira maundu matiganite kana maundu maria ungeigua ati ni maundu matakinyanire koguo mahinda mothe ni wega gukwira ati kana ugitabania maundu maku mothe tathi na mbere na kwihoka kana kucio mwihoko waku hari Ngai na ndugetikire mundu wothe atigirire ati ni akukorwo agikunda na makiria kugwithia witikio waku ni amu hari mundu ungire ati ona hindi ria waigua ta waikuruka thi tigira kwambambatĩria witikio waku o hanini tu na ni gucemania na guoko kwa Ngai koguo maundu mothe ni meguka makoretwo makinyanĩire wega maundu mothe ni meguka makinya Asiru mali na kiria tungikiuga ati ni kamweneni na ni thutha wa kiria tungikiuga ati ni kamiti ya githomo ya
budget gukorwo ikihitukia akiria tungikiuga ni uhoro wa gukorwo gikiandikwo mawira uhoro wigi gucokereria gwa kindu gigwitwo school feeding program ni rikitie gucokereria na riu theici cokereirie na ikaheo muigana wa ciringi bilioni 2 ona gutuka mbeca ici ni nini no na gukiri uguo omani ati riu githomo giki ni ukorwo gigithie na mbere tauria giathiririo Kenya mbere no horo yu gatheti-ini ya The Daily Nation ni ati makiri ma arutani 26,000 teachers aria makoretwo mandikitwo contract na makiri kuma mweri-ini wa Januari mwaka muhituku matiguterera nginya mwaka ukite wa Januari toria kumendekithitio ni kamiti ya TSC mbere ya kwandikwo na makiria rungu rwa kiria kiwikaine ta permanent and pensionable maya mokite riri kamiti ya githomo guku bururi-ini na makiria kamiti ya bunge ya githomo irakorirwe giathana kuma Julai tariki 1 arimu makoro makiandikwo rungu rwa kamiti ya TSC na kindu kiwikaine ta permanent and pensionable ririkana marigitari gucungi muhe ririkana ati arutania ni makoretwo mari mugomo-ini na kuria macungiriirie makiria mihango ya githomo gukorwo igitharara guku bururi-ini na kuria mugite ati matigucokereria mathukuru-ini nginyanagia undu uyu ukorwo ugikinyanirio na njira iria yagirire gukiri ugu ministry ya githomo kigina-ini na makiria kigina kia mwaka wa 2024-2025 ni tanyite gukorwo ikirwo kana ni uritio ikorwo igitigirira ati budget ino ni yatuika included kuona ati arimu aingi na aria mari rungu rwa JSS ni arimu aria tungikiuga ati mabundithagia githomo kieru kia JSS makiria ma 7,357 nio marakoretwo marugamite wira kana makiria mari kiria ni tungikiuga ni mugomo-ini kumanagia na undu uyu gukiri uguo kwirikanite ati arimu aya tugetomoka kana arimu aya mainukagia muigana wa ciringi 15,000 aya ni aria makoragwo kuria thukuru-ini cia primary na aria makoragwo thukuru-ini cia secondary mainukagia muigana wa ciringi 20,000 maya ni mamwe ma mendekithia maria marari namo makiuga ati matigucokereria mathukuru-ini ni amu ni makoretwo makihatirika na njira nene gukiri uguo undu uyu nuonekanite gukorwo riu tokinyite muthia riri kamiti ya bunge igigithomo irakorirwe kiuria ruhonge rwa Teacher Service Commission TSC rukorwo rikiandika andu aria tungikiuga ati ni andu aya moikaine ta arutani guku bururi-ini rungu rwa ruhonge rwa JSS no Junior Secondary School maya magithiaga na mbere riu oho riu gikeno na andu hiu ni icokereirie thutha wa kiria tungikiuga ati ni thirikari gucokereria kiria tungikiuga ati ni school feeding program kana program ya uheani wa irio mathukuru-ini ririkana andu megwitwo kana ruhonge kana treasury no yendekithitie uhoro kana uhoro uyu korwo ukirugamio na makiria makiuga ati gutiri na mbeca cia kuigana na kuri riu mugite ati bilioni 2 ni gukorwo ikinengeranwo riri kana riri thirikari ugite bilioni 2 ni kunengeranwo cia gutigirira ati ni ciaruta wira uyu na makiria ugoro rigie kindu gigwitwo ni gucokereria gwa kiria gitwo kindu kirikene ta school feeding program guko bururi-ini haya tukiuma riboti ni yo tuthi page-ini ya kana ni ati githurano kia kiria tungikiuga ati ni kiama kia UDA na kiria ciukaine ta grassroots election ririkana itanyitwo gutabanio April tariki 26 nicionekanite gukorwo ikiguciriria warimu wari gatagati ga atongoria matiganite kwa muhiano mucii munene wa Kenya Nairobi Governor Arthur Johnson Sakaja makorwo making'ethanira na mundu ugwitwo mubunge wa Embakasi ya ithowiro nurikine ta James Gakuya na gukirikana ati riu area ni megukorwo makirona na njira ya gutigirira ati ni mamenya no wino shamba gukira urio ngiririkana ati kiama iki kia UDA ni kiama kiria kiragitongoria guku bururi-ini nikio kiama kiria tungikiuga ati nikio kina onyiti uria munene na makiria kuria bunge na makiria turo itiganite ni amu na ithurano ici igaikorwo igitabanio kaunti-ini cia Nairobi, Narok, West Pokot, Busia, Homa Bay, Isiolo hamwe na Garissa na munini wa president Rigathi wa Gachagua nionekanite gukorwo akinyitana njira nene mundu ugwitwo James Gakuya na makiria riri nake mundu ugwitwo Kiharo MP Ndindi Nyoro no ria wonekanite gukorwo makikuruhana na mundu ugwitwo deputy president athiite riu na mbere na ukionania mwahu wake uri agaikorwo agikinyita mbaru ona gukiri uguo ithurano ici kana to ici ni icungiriirie maundu matiganite ni amu ona kuria mwena wa Nyanza mundu ugwitwo ana kuria gutongoragio ni mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga ni kuonekanite ngayukano gatagati ka mundu ugwitwo Eliud Owalo no ria niwe minister kana mwandiki mukuru ministry-ini ya ugiteri wa thiini oro hamwe na mundu ugwitwo mwandiki mukaru Raymond Omolo no ria kirikanite ati matikoretwo makiona na ritho kwa ritho maya mokite riri ithurano cia kiama kia UDA ona mwena ucio itanyitwo gukorwo igitabanio na gucungiriria wari mwari mwena ucio tukiingira page ya 5 ya gatheti ino ya The Daily Nation ni ati
political temperatures kana urugari wa kiuteti nduguthiraga kana nduguthiraga koragwo ho watira riri mundu wikene turuta Mwangi wa Kĩonjũri thiĩte rĩu na mbere na gũkĩrĩra mũndũ gwĩtũti munini wa president Rigathi wa Gachagua. Ririkana mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ hindi arageria gũtigĩrĩra atĩ nĩ handa na kinyi netigĩrĩra atĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ gĩakorwo gĩkĩmũiyũkia arĩ ta mũndũ ũrĩa ũkũneo kana ũngĩkĩnengerwo matamu ma wathani haha nari horo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Mũthĩgi. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩra mũndũ gwĩtwo Mũrũgũ wa Kĩmarĩ nĩ atũtarĩirie atĩ Mũthĩgi ndũheanagwo ũguo na nĩ kuga atĩ ta Gĩkũyũ-inĩ no tuge Mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ ũrĩ na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na koguo nĩ igongona rĩguo nĩ gũkorwo rĩgĩtabanio nĩguo akorwo akĩrutwo matonyo mau makorwo makĩnengerwo mũndũ ũgwĩtwo ti Rigathi Gachagua korwo nĩ gũkorwo agĩgĩtie gĩturwa kĩa president. No na gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo ti Rigathi wa Gachagua na makĩria. Ririkana atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri nĩ akinyĩte handũ akĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua aikorwo igo ndũiganĩire na mũndũ ũgwĩtwo kana wathani wa mũndũ ũgwĩtwo ti President William Ruto ĩkanjĩra ya gĩtĩo na wĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩeherania. No reke ndikĩrie ũhoro ũcio wega na ngathĩti ya The Standard page-inĩ ya kana. Ngathĩti ya The Standard page-inĩ ya kana ĩgakiuga the face behind Gachagua woes Ruto allies go bare knuckle. Haya, mũndũ gwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩu nĩonekanĩte gũkorwo arĩ mũndũ wĩ haceke rĩrĩ atongoria matiganĩte na makĩria ona arĩa marĩ thirikari-inĩ, thirikari ĩrĩa mathurirwo hamwe, thirikari ĩrĩa metanaga my brother, thirikari ĩrĩa metanaga Mama Mboga na mũndũ ũgwĩtwo Hustler rĩu monekanĩte gũkorwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra former Bahati MP mũndũ wĩkaine ta Kimani Njiri na makĩria nĩonekanĩte gũkorwo akĩorotereria mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kapsaret MP Oscar Sudi arĩa mumĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley na makĩria arĩa mathiĩte kana monekanĩte gũkorwo magĩũkĩra na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo ti Rigathi wa Gachagua from the mountain region. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Gakuya Embakasi West nake nĩonekanĩte gũkorwo akĩethĩrĩria ciara kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Ndindi Nyoro. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri Laikipia East o hamwe na atongoria matiganĩte na makĩria arĩa moĩkaine ta mũndũ ta Dennis Tumbi arĩa merikanĩte atĩ nĩo marathugunda njama ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magagia mũndũ ũgwĩtwo ti Deputy President. In fact Gakuya nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ Ndindi Nyoro nĩ ambĩtie kambĩini cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahagũra mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi Gachagua na makĩria gĩturwa-inĩ kĩrĩa arĩ gĩa Deputy President ithurano-inĩ turorete cia 2027. Gũkĩrĩ ũguo mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri nĩ arakorirwo agĩtarĩria na njĩra nene atĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na kana nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra mũndũ gwĩtwo akoretwo agĩũkĩrĩra na njĩra nene mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ mũndũ wonekanĩte gũkorwo akĩyenda na Gachagua ti kwenda arenda nĩ amu mbara yake yokire kuma hĩndĩ ĩrĩa agwĩtire ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling. Mũndũ wĩkaine ta Mwangi wa Kĩonjũri arĩ on record ona rĩu ningĩ akĩũria mũndũ wĩkaine ta Rigathi wa Gachagua angĩkorwo nĩguo ndũiganĩire na wathani wa President William Ruto ĩtĩkĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo ũkĩeherania kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Oho mũndũ wĩkaine ta Kĩonjũri nĩonekanĩte gũkorwo akĩorotereria mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua kumanagia na ngayũkano yake ya kwega atĩ nĩ arenda gũtuĩka kingpin wa gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya na rĩu ũhoro ũyũ ũgakĩoneka gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩrehe warĩ mwarĩ Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen na Kimani Njiri nao magakĩonekana gũkorwo makĩorotana kuma kĩrĩa mangĩkiuga atĩ nĩ ũteti ũyũ wa gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo arĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley mũthenya wa Sunday nĩ akorirwo akiuga na njĩra ĩthiranĩte atĩ atongoria na makĩria nĩ magwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matigana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ithurano cia gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya na matigane na ũhoro ũcio na ũhoro ũcio matigane naguo kaimana itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩhutĩrĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo na gĩtĩo kĩnene macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga nĩmo mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩkĩrĩra gaturumo marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia ũmũthĩ. Nĩ maingĩ kana nĩ maingĩ tũgĩkũharĩria, koguo ndũgetikĩre gũthiĩ na mĩtambo tũgĩcokeria no tũkũmũrĩka mohoro marĩa tũkĩrĩ namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mohoro marĩa makĩrĩkĩtie gũtũkinyĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV nĩ tũracokereria.